Ngwatanĩro ya Athikabu a kanitha wa Gatoreki kwa rita rĩngĩ nĩmeyumĩrĩtie na gũtetia thirikari na kĩrĩa maugĩte ndĩratwarithia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Makĩrekereria ndũmĩrĩri yao maugĩte mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, kuona kĩhĩri kĩa ciĩranĩro cia thirikari ĩno citirĩ ciakinyanĩra na ateti gũcokereria ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩharĩro. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office. The massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. Athikabu aya maugĩte mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari ndĩrĩ na mũbango mwega wa kũgitĩra Akenya arĩa maracaria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the president. Mongereire na kuga Akenya nĩ makomeirwo nĩ mũrigo mũnene wa magoti, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mĩikarĩre na mĩtũrĩre ya Akenya. We must listen keenly to the cry of the Kenyan people. The current tax regime is already prohibitive and burdensome. Ningĩ thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩguo gũcokia ciũria cia Akenya arĩa morĩte na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate kana kũragwo, ciĩko iria citigĩte famĩlĩ cia arĩa morĩte na kĩgirĩko. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.